Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV nigakinya gahinda karia tukoragwo tukiri na ndereti meted timurano ida rimwe kana kwa ithaa rimwe na nuthu tugukorwo tuyana heshimi wale maregete gukorwo magikinya thiini wa studio tukorwo tukiaririria maundu matiganete megie bururi na umothe nyitireire mundu gwitwo Gatonyo wa Bogwamen niwe gukorwo ngikinyita mwaro wake na netuko tugitirithania wega kogwo itikira gutwariria kuri namba itu ya ndumiriri nini Facebook o domwe na Twitter nigetha tukorwo tugikiariria kana tukiaririria maundu maria makoretwo magegethie na mbere na maria urona ta makihitanite nie njitagwo Maina Kihumo na thiini wa studio ngoro nginyita ageni akwa ugeni karibuni sana ngatho ni wega otoguo rakiona ndina ngurubu ya tongoria na tiria mbere gukorwo magioka thiini wa studio ndina mheshimiwa PMG ndina mheshimiwa Francis Waitito kana Wakape no wega ni tumwitaga uguo na twina mheshimiwa Koigiwa wa Mwere tugukorwo tugikiarĩria maundu matiganite ama haria tukinyite muthenya wa umuthi no tugerie guikia maitho kuma haria hindi ya handshake nginya haria tukinyite umuthi no tetirio koretwo gigethie na mbere no mbere nene wega mukigeria mwiroreri ngwicia tukwambiriria kamuico karia mheshimiwa PMG kigeria mwiroreri thengi muno ndageithia andu a gwitu Muranga Kandara na Ithiru kuria nyumite na ndacokia ngatho ni gukorwo muri thiini wa Kameme thengi Kihumo kana Gatonye Junior ni ndakira ni gukorwo na mheshimiwa ni tondu mheshimiwa ni njirigite gukuhurira thimu na ngigutariria ati andu aria marathie India na kuria kungi mena thina tondu mathie kuria kwa medical board ni marerwa ati urigitani ucio ri wikuo thiini wa Kenya andu ahigo ni igana na mena thina ucio magiritio guthie nja na guku Kenya ni kindu milioni 3 Kenyatta gukoragwo kwina raini wathita kuria Apollo Hospital kuria ni ndari kurutwo higo na gucenjio higo ni 1.5 million kwina raithi kwina urigitani wa haraka na wa narua ndikuona kiria gigutumi gikugiria thirikari ikumira igirie mundu urenda guthie nja o tukimenyaga wega article 43 ya constitution iroiga atiriri you are entitled to the best medical care riu mheshimiwa ni wanjirire na ningucokeria ngatho na mundu wothe wahigo na wina thina tocio uratuigua mheshimiwa ni promisire tukorwo twina andu aria magiretio na aria mena thina tumunengere petition ni gutwara parliament nigetha arumirire kiundu kiu ikai haraka tondu mheshimiwa ni kite promise iyo na Ngai ni akumuteithia nigetha gutikanagirio mundu guthie gucaria uteithio na nja uteithio wina raithi no uteithio urakinyanira onake ni akoretwo thibitari icio na ni uteithio ni mwega kou na ni wini raithi kou thengi muno mheshimiwa asante ndugu yangu thengi muno makiria na ndarika no nducio tukiwaria thiini wa gikaro-ini oro giki na wega ni tondu nginya gukorwo gitetera wanjiko uri utakire na hinya mheshimiwa geje mwirore mbere ni kugeithia arata kwa haha na ndiuikuine undu gukora kugiga mheshimiwa Koigiwa Mwere ari chairman wakwa kia magietagwo chama cha mwananchi koguo no ni wega ndangimukora tumite haraihu jokeria andu a Juja ngatho muno tondu wa ira tondu ni njugite Juja nginya riria ngauma wira-ini wa MP wa Juja gutire public land kayo Juja ona iji imwe na ira hau Juja haria barabara ino ya Thika yagerete ikagera kwa Murigo na Ndaracewe rio riu ndiakorire andu mairigite na tondu mairigite arauga ati mutumia ucio agatumwo wa miaka 8 tondu ndigathie na inegene ni makinjui migunda ya muingi uri athiaga no ndirakora arauga ati aheirwo 1974 anga 75 no ndaraiganu koguo iyo ni public land na no iko Juja no riu kungi guothe ni kuria mbere yo gwathia gukĩagwo na thoko nuthu koguo ndamacokeria ngatho to turariho na Juja tunyitirire Juja constituency yothe public land na Kenya yothe to ciana citu igathie haku magathakirira mbira ku njoke njuge ni wega muno nundu wa gucemania nao tukiaragia maundu ma bururi uyu to bururi uyu ciuria irio guturia ni wega tugacokia uria kuri nigetha na wandu aitu makorwo makimenya thengi muno makiria mheshimiwa Koigiwa Mwere kanya ni gaku reke nani ngeithie andu aria othe matwiroreire na aria othe makoragwo marumireire kibindi giki kuri na andu aingi mararuta mareka uguo
harĩ mũthuri ndatũngana nake ngĩũka na angwetera ciugo ciahutia mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũracira haha kũrĩ na andũ aingĩ mũno marathikĩrĩria mehokete mahota kũruta kiugo kĩngĩteithia bũrũri kuma mĩario-inĩ itũ. Koguo nĩ mĩario twagĩrĩirwo nĩ kũmĩaria twĩcungĩte mũno tũkĩmenyaga tũtirĩ aiki. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno marenda kũmenya ũrĩa tũreciria igũrũ rĩa maũndũ maigana onao mataraikara mathereirwo nĩmo. Rĩu ndĩrenda kũgweta maũndũ matatũ na njĩra nguhĩ. Mbere ngwete ũhoro wa Solai. Andũ a Solai mena thĩna mũno na tuwega ndeto ici itindaga ikĩarĩrĩrio ta gũtarĩ thirikari ĩũĩ ũhoro ũcio. Na thĩna ũrĩa ngĩrora tondũ Senate nĩ ĩkoretwo kuo, President nĩ arĩ kuo na nĩ gũkoretwo na kamĩtĩ ĩngĩ ĩrathondekirwo na ĩrarutire report, no andũ marĩ nja na marĩ na mathĩna mao. Na kĩndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩndanga nĩ kĩĩ gĩtũmi nĩ kĩũria kĩa nĩ kĩĩ gĩtũmi gũkorwo na thĩna wa mũthemba ta ũyũ, tondũ ndigwĩciria kũrĩ handũ hangĩ herĩga gũkuo nĩ andũ 47 na kwĩ na mawaziri merĩ arĩa njĩtĩkĩtie no marũmbũyanie na ndeto ĩno mena muoroto wa kũmĩnina. Minister wa Ngirigaca ngwĩciria Mwangi Kĩũnjũri na Minister wa Environment mũndũ gwĩtwo Kĩriko Tobiko. Maminista macio merĩ njĩtĩkĩtie mangĩnyitanĩra matingĩremwo nĩ kũnina thĩna ũrĩa wĩ Solai. Nĩ Mũgĩkũyũ ugaga atĩ thegere igĩrĩ itiremagwo nĩ mwatũ. Rĩu koguo rĩ nĩ meke kaũndũ, nĩ matige gweterera nginya gũtuĩke ndeto icio nĩ ciarehwo handũ-inĩ ta haha andũ macoke merwo nĩo marathũkia ndeto ũrĩa tũkoretwo tũkĩigua andũ a mohoro makĩhũrwo atĩ nĩo marathũkia kĩ ndeto, na ndeto ĩrathũkio nĩ maũndũ mangĩ no magatuĩka hau nĩho hahũthũ, nĩho rũĩ rũrahota kunĩra. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ kiumia gĩkĩ nĩ ndĩronire ũndũ mwega mũno wekĩka wa borithi gũtuĩka nĩ mekĩrĩrwo mĩhaka na marerwo matingĩka biacara marĩ wĩra-inĩ hĩndĩ ĩrĩa me wĩra-inĩ. Ũhoro ũcio ndĩrona wĩ ũhoro mwega tondũ nĩma as long as borithi nĩ maretĩkĩrio gwetha mbeca marĩ wĩra-inĩ, ungumania naguo ndũgathira. Na ti wega tondũ mũndũ wa kawaida ndangĩcindana na borithi harĩ gwĩka biacara. No ndĩraririkana atĩrĩrĩ, to borithi matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka biacara rĩrĩa me wĩra-inĩ. Ona aruti aya angĩ a wĩra rĩ thirikari-inĩ rĩ matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka biacara. No harĩ commission ĩrĩa yametĩkĩririe gũkorwo magĩka ũguo ya ndegwa. Na tondũ ĩrĩ oho rĩ na nĩyo ngwĩciria mehocagia nĩgetha mahote gwĩka biacara marĩ wĩra-inĩ rĩ, nĩ ũndũ wa kwenda kweheria ungumania rĩ, watho ũyũ ũrahĩtũkirio ũkonainie na borithi no wagĩrĩirwo nĩ kũhetũkio rĩu ũkonainie na aruti a wĩra thĩinĩ wa thirikari kwa general. Na ndĩkĩrĩrie na kuga atĩ tũtiriganĩirwo atĩ wĩra ũmwe mũnene araruta no wa kũnyitithania andũ a bũrũri ũyũ. Etĩkĩtie andũ aya othe rĩ me thĩ ĩno tondũ nĩkuo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ na nĩkuo Ngai amaigire na no mũhaka maikaranie. No ngacoka ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩgetha mũnene anyitithanie andũ a bũrũri ũyũ rĩ, no mũhaka andũ a bũrũri ũyũ matige kĩndũ gĩtagwo ũkabira. Twage gũkorwo na andũ maretwo atongoria a gĩkabira kana ciama cia gĩkabira kana kĩ, tondũ ongorwo andũ nĩ mekũnyitĩrĩra ũkabira rĩ, ona mũnene auga atĩa rĩ ũhoro wa kũnyitana rĩ matiĩhota kũrinyita. Mũnene arĩkoragwo akĩaria ũhoro wa ũrũmwe, no gũkũ kũrĩ andũ marauga ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ na nĩ njĩrĩga kũgweta haha na ithuĩ gũkũ gwitũ tũtingĩtongorio nĩ mũndũ ũngĩ tiga Mũgĩkũyũ. Maũndũ macio ngwĩciria nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũtigetĩkĩrie mahĩtũke, tondũ kĩronda gĩkĩ kĩa ũkabira tũngĩgĩtĩkĩria gĩtuĩke nĩ gĩgũkũra
ndagika ya muico tukageria gukiho ni gikorwo ni giatwikire kia ndira na riu gitingihoneka tutikanariganirwo njugaga nigetha tukamenyaga uruo kabira ri tukeririkania uria gwekekire Rwanda ati andu makuire hakuhi milioni ngima ni undu wa kabira niguo tugo tukithie nginya urikeri-ini wa ndeto eno na tugukorwo tukihutia nginya uhoro wigie handshake ni tondu niguo koretwo githiuruka maundu-ini maya mothe tukwambiriria na kaundu gakoretwo gagituhutia muno makiria na ni andikia mohoro na tukwambiria na PMG na kuratuika andikia mohoro nio makoretwo makihorithania thirikari nio makoretwo makionania kwina bara muthenya umuthe munini wa mutongoria wa bururi ni akorwo akiuga gatheti ni cia kwahanyama na mieri yo kuhinde yagwetetwo ni mutongoria wa bururi uyu nake mubunge wa Gatundu ya muhuro Moses Kuria akiuga media niwe irageria gukorwo ikionania kwina bara thiini wa kiama kia Jubilee na governor wa kuria county ya Nyeri Mutahi Kahiga nake akiuga media kimenyerere muno na ikorwo igikihunjia maundu mekigie wendo wa bururi tukwambiriria nawe ni ona media tai na thina kana media ni ambia riu kwambia kuhinyiririo ta matuko maria mari na kuria kavere mako igiotero Asha dikuga media ni hinyirirwo tondu onayo media ni ri woje wayo it has got its own weakness wanyita no udu wa mani uyu article 35 ya constitution iroiga atiriri mundu wa Kenya ena kihoto ya kuheo ndeto ciama ndeto ciothe imukonie na ungiuga ndeto iria itamukonie kana uge iria itari cio article 35 iroiga atiriri ni uri correctaga a Kenyan citizen is entitled to information that affect him koguo mundu angithie kiharo ri arie ndeto ri mu Kenya ena right ya kwirwo aikoni cia maheni ri gatheti o icio cina right ya gucoka ho ciuge niki ni maheni na mangiraga gwika uguo ri ni megukifoswo ni igoti na aria angi reke tukinye stage ya gwitikira ma kuma mutongoria wa bururi kinya uria wi the lowest ni gukinya stage ya gwitikira ki na ni gukinya stage ya mu Kenya kwirwo ki kwirwo ma kugikorwo kwina thina ri thina tikurirwo uragirwo no thina you cannot solve a problem you don't know ndungihota gusolve kana kunina thina utoi njira ya kunina thina itagwo problem discovery wambe umenye thina ni uriku ucoke analyze thina ucio ucoke ugie na solutions alternative solutions ucoke woe solution iria njega kegwitikirwo kwina thina thiini wa Jubilee iyo nema ne menywo nikigitumite yuke wanyita tondu kungiaga kumenyekana nikigitumite yuke ri bare yo ya bururi ri ni guthi hinda inene muno na andu nimekuhurana muno ni gwitikania ati ni turahitania na tutiraiguana na kiria kiratuma twage kuiguana ni tondu handshake ri ndiraereweka na intention ndiramenyeka ndogira ngiuga atiriri niki jetereire thutha wa handshake niki mugikuyu etereire thutha wa handshake niki mujaru etereire thutha wa handshake niki mukarijini etereire thutha wa handshake niki andu a coast metereire thutha wa handshake confusion iyo ri ya expectation na ngiuga kiugo kirito ngiuga atiriri managing the expectations kiria giguciarwo ri niki nonyita andu magikomenda hope nene ri thina ni ukukorwo mwi munene muno group eno ya kabira neno magikomena akikorwo ani mareciria twatuika president kan twatuika prime minister thino cio munene muno aikwa mareciria ati ni twatunywo giti 2022 ri thino cio ni gukorwo munene muno akikorwo ithu tu central province tutiramenya kiria turenda ri na tutiramenya tukorora mwena uriku ri ucio ni thina munene muno problem ne menywo ni iriku na ituike analyzed na solution cikete oko ni committee no ya andu 14 ri ni yumire haraka muno nigetha itwire atiriri kumanagia na riu ri agenda niki ni ici nigetha bururi ufocus differently wehere mwena-ini ucio wa gukorwo tutiramenya no twiciririe bara icio urona ri na icio kinya cia kwirwo inyuaga gatheti muri oru ri ni tondu
expectations nĩ irakorwo ciĩ different. Aha. Thenge mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ media mheshimiwa na ũndũ ũmwe ũrĩa andĩki a mohoro maratetio naguo nĩ gũkorwo nĩ maramũrĩka mbunge na makiuga gakoretwo karĩ gathima ga gwetha mbeca kũrĩ aheshimiwa amwe na ũndũ ũcio ũgĩtũma nginya andĩki amwe a mohoro kuma ngathĩti ya People makorwo makĩendwo mathiĩ thĩinĩ wa mbunge nĩguo makorwo magĩkĩheana magĩgĩtarĩria tũmaũndũ tũigana ũna woni waku nĩ ũrĩkũ? Ngwĩciria woni wakwa bunge ĩrĩa rĩu tũrĩ na hĩndĩ ĩyo twacoka majority leader witũ gwĩtwo Aden Duale na arĩa makoretwo magĩtongoria ona matongoria ũrĩa kwagĩrĩire ũguo tiguo gũthiaga tondũ agĩrĩirwo gũthiĩ ũkiugaga ũrĩa ũkwenda na wĩ mũmbunge na mwĩna kamĩtĩ yanyu na mwĩna majority leader nĩ kũrĩ maũndũ magĩthĩiniĩ mwagĩrĩirwo kwamba gũcira nĩgetha ona ũgĩthiĩ kwa media wakoragwo ũkĩmenya ũrĩa ũrauga ona watho nĩ ũgitĩire no rĩu mathurwo mũndũ arokaga akaiga ũrĩa arenda tarĩu okorwo ndĩracokirio kamĩtĩ ya agriculture ndigwĩciria ona nĩ thiĩte maita matatũ tondũ mũthenya wa mũgima mũratinda mũgĩcira hau mbembe nĩ mũraigua nĩ ũrĩa Matiang'i arauga no rĩu hatirĩ handũ mũroka mwathiĩ Mombatha mũtiroka na sample nĩ ona niĩ ndathiĩ handũ tondũ ndamerire korwo nĩ sample tũragĩra handũ tũke tũneane kwa government chemist nĩgetha icekwo nĩguo ndũngĩ no rĩu ũngĩmoria tondũ nĩ mararutire report joint committee ĩrĩa ĩho ĩraruta report rĩ na niĩ ndithiaga kuo na maratibo rĩ gwĩ speaker na speaker no ararakario nĩyo nĩ ũrĩa ecereirwo maraugire atĩa ithe matirauga gũthire kĩndũ kĩroneka kuo ũrenda kũnjĩra andũ niĩ rĩ ingĩcoka nduĩke atĩ nĩ ngũrĩhwo ngiri icio 5 ciakwa cia allowance rĩ ithe ndiatunya andũ a Kenya mbeca ciao maũndũ macio nĩ ndĩrĩ na ũru mũno namo na kamĩtĩ ĩyo ĩngĩ nayo ndĩ nayo ya implementation nĩ yakorana kamĩtĩ iria ingĩ ciothe nacio ũrĩa kamĩtĩ cirandĩka report rĩu nayo ndinakenio nĩ ona ndithiaga ona kama wage gũthiĩ gũikara thĩ tondũ ũrĩa mwaria ũkaigua nĩ gwacenjia tarĩu nĩkĩo kuona ndĩ kamĩtĩ ya agriculture no ndĩ na marakara moru mũno tondũ rĩu andũ aitũ kĩrĩa mararĩa nĩ gũkua maragua angĩ mararĩa irio makahana ta niĩ makagĩa na cancer angĩ mararĩa irio makarwara mĩrimũ tofauti tondũ icio irio nĩ njĩkĩre indo nyingĩ mũno rĩu ingĩikara kamĩtĩ-inĩ ĩyo ngĩka koguo ona riboti kũringana na rĩngĩ andĩki a mohoro matikoretwo magĩthiĩ mũgarũ hĩndĩ ĩrĩa magũkorwo makĩmemerekia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa mbunge ũndũ ũrĩa mareka rĩ na nĩ andũ nao maramenya tondũ nĩ mathomeire wĩra ũcio nĩ itangĩhota rĩ mangĩroka na makĩandĩka makauga ithuĩ tuona no rĩu ona mwathira mũkĩoneka na mũtirauga tuona ona niĩ kone inyuĩ niĩ ndĩ ũmwe wanyu tondũ nĩ tũraigua ũrĩa kũrathiĩ ingĩthiĩ kũgĩra samples icio ndĩ mwandĩki njuga nĩ ndĩronire ambunge gũtirĩ kũndũ marathiĩ nĩ ndarehe sample na nĩ weno na nĩoneka ĩna mahĩtia wenda kũnjĩra Kenya ng'ime ngĩciria atĩ ũhoro waku we nĩ ũrameciria no ithuĩ rĩu watho wa mbunge he kũrĩa tũtwarĩte tarĩu ndingĩhota kũnegena chairman hau na hena mũnini wake na ndini ndĩmacagũrĩte rĩu nĩ angĩ nĩ ta speaker rĩu ona no andute nja na tondũ rĩu naniĩ nĩ ndĩ marakara ma na ihenya nĩkĩo itathiaga kamĩtĩ-inĩ ĩyo gũtinda ngĩrutwo nja thengio mũno mheshimiwa Kaigwa Amwe ngathĩti nĩ ciatuĩka nĩ cia kuoha nyama na mheshimiwa oiga mũkenya ena kĩhoto gĩa kũheo riboti ĩrĩa ya mangĩkorwo nĩ ama na tarĩu maũndũ marĩa media koretwo ĩgĩtetio namo ona ambunge enyewe nĩ marathiĩ makaregana na riboti iria iratwarwo mbere yao tukimurika horo igi riboti ya sukari iratwarirwo na kuratuika riboti iyo nĩ njeke nĩ ng'emang'emie irarutirwo indo ithatu hena kundu kurutitwo kanini kega indo ithatu itirĩho onake nĩ aretikira nĩ ndute nũ urarutire athiĩ njera thank you mheshimiwa Kaigwa Amwe niĩ njuge atĩrĩrĩ ndanjirie maica makwa ma gũtungatĩra mũingĩ ta mwandĩki wa ngathĩti na ta mwandĩki wa ngathĩti nĩ ndambire kuohwo ngoretwo ngĩthoma ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ Mũcaina na mabuku mothe mandĩkĩtwo nĩ andũ a China gũtirĩ ona rĩmwe rĩetĩkĩrĩtio gũthomwo bũrũri-inĩ ũyũ ngĩtwarwo detention ngĩikara mĩaka 3.5 ndauma nĩguo ndeciririe ngĩona ndaikara wandĩki-inĩ wa mohoro ndĩrĩũkaga nganyitwo tondũ kwĩ hĩndĩ mokaga nginya makaingĩra gwakwa hwaĩ-inĩ
makauga me thietoro o megũikara hau nginya gũkie ngiona andũ ane marĩngera ngero ngĩciria reke ngerie gũthiĩ mbunge kũu ndahota gũkorwo na ũgitĩri makĩria no rĩrĩa ndathire mbunge ngĩkora nĩ kũũru mũno maũndũ nĩ maritũ mũno na ona ndacokire ngĩtwarwo detention o ĩrĩa ndutĩtwo mbunge o ĩrĩkũ o ĩyo no rĩu haha rĩ kĩũria kĩrĩa kĩroragio rĩ nĩ kana maandĩko marĩa maraumĩte makuga atĩ ambunge nĩ mararĩa mahaki kana nĩ ndeto cia ma kana ti ndeto cia ma niĩ no nyende kwĩra bũrũri ũyũ wĩigana ũguo wĩigana atĩ niĩ wĩira wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mbunge na rĩrĩa ngoretwo ndĩ mbunge maita merĩ nĩ atĩ mbunge nĩ kũrĩagwo mahaki na nĩ ngũririkana niĩ kwĩ hĩndĩ ndarĩ chairman wa Public Accounts Committee na ngĩrutũrũrwo wĩra-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ ndingĩhokwo nĩ aruti a wĩra a thirikari atĩ nĩ ngũmahinyĩrĩria ngĩmera niĩ ndirĩ handũ ndĩramũhinyĩrĩria tiga harĩa mũngĩkorwo mwĩhĩtĩirie inyuĩ enyewe na gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire niĩ nĩ ndwarĩte cira wa Depo Provera ĩrũgamio mbunge igatuĩka nĩ kũbingwo nĩ ambunge no ngĩkorwo ndĩ na wĩira atĩ kambuni ĩgwĩtwo kambuni ĩrĩa yarutaga ndawa ĩyo ya Depo Provera nĩ marutĩte ciringi mirioni 14 na ngiri 700 ikaheo andũ nĩgetha metĩkĩre ndawa ĩyo gũthiĩ na mbere na kwendio andũ kana ateti andũ kũrĩ ateti na kũrĩ andũ matarĩ ateti tondũ nĩ ngũririkana tondũ nyamũ ĩyo yahĩtũkio rĩ ndĩa implementirwo na nĩ ngũririkana ndũnganĩte na mũndũ Naikuru akanjĩta ngui barabara-inĩ akanjĩta ngoma ĩno mũndũ wahĩtũkia watho wa Depo Provera rĩ nĩ yagĩtire kũhũthĩrwo no ũcio ti mũndũ twarĩ nake mbunge na ndimũĩ ta mũteti arĩ mũndũ wa kawaida no nĩ arĩ na bata na nyamũ ĩyo ĩthiĩ na mbere kwendio tondũ wa kĩrĩa onaga makĩria rĩ kũrĩ hĩndĩ twaragĩrĩria kambuni ĩgwĩtwo Ampipharma yoete ndawa ĩgathiĩ kendia thibitarĩ-inĩ ya Tambach na ndawa icio itiagĩrĩire nĩ kũhũthĩrwo na ikĩrĩkĩrĩria na kũraga andũ makĩndũ ta andũ 8 arwaru 8 rĩu tũkĩreherwo ũhoro ũcio thĩinĩ wa kamĩtĩ na tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio rĩ ngĩtwo nĩ ũrĩa warĩ minister wa health akĩnjĩta nja ngĩgĩciria tondũ tũrarĩrĩrio ndeto ciake reke njigue ũrĩa arenda kũnjĩra ndathiĩ rĩ anengereirie bahasha ya gaki akĩnjĩra nĩ kamũrigo gaka ngũkũreheire kuma kũrĩ andũ arĩa mũrarĩrĩria ngĩmũria nĩgetha njĩke atĩa akiuga nĩgetha ũkĩmenye ũrĩa no ũkĩaria na mbunge ngĩmwĩra mheshimiwa ndirĩ ndona ũndũ ta ũyũ atĩ we tũrarĩrĩria kĩrĩa kĩngĩguna ministry yaku na we nĩ ũrandehera ihaki mbea ciaku cioe thiĩ nacio ndigũcienda rĩu rĩrĩa ndĩrakiuga rĩrĩa gũkwĩrwo atĩ ambunge nĩ moyaga rĩ ndiauga ambunge othe kũrĩ ambunge ega mũno makĩria na matangĩtĩkĩra kuoya ihaki no atĩ nĩ kuoyagwo mahaki gũtirĩ ũndũ tagaja niĩ nĩ thiĩte nginya kĩea ngakora marũa ma kũhe kĩea mũthaiga thĩinĩ wa pigeon hole yakwa na ngĩregana na ũhoro ũcio rĩu na njĩra hau ndagĩka ĩmwe chairman wakwa arauga rĩ oĩ nginya gwakwa mũciĩ nyũmba ĩrĩa ndaingĩrire mĩaka ĩrĩa 5 mĩthiru no yo ndĩrathiĩ ngĩthondekaga no na rĩu to thiru ndĩraikara kangĩke hau mwena-inĩ no nĩ ũraigua he mũndũ ũraingĩrire ona thutha wakwa no ena ndege arauga atĩ ona nĩ ndĩrarehire ũyũ niĩ ndĩ na ndege ũrenda kũnjĩra matirĩ na ndege no rĩu ndege icio maragũra na maũndũ macio mena moi mbunge no mũhaka kwĩna group teo thĩinĩ wa thĩ nĩguo gũkoragwo kũhana kwĩna group ya no ũrĩa ndĩmeraga kũu mbunge thĩinĩ tũkĩnyua cai
kana nä å korwo na ika 6,000 kana 20,000 kana mamirioni ma ika må ico oro nä 6/4 koguo tiga wici rä u rä a ngå kiuga ndä kie rä ndä kie kiugo kä rä a nyuma nakä rä ngwendaga kuga atä ambunge makiuga andä ki a magathäti kana andä athondeki a mohoro rä rä a marauga atä kwä na ungumania thä inä wa mbunge matirahenania na kuga nä nä tao mararehe nä o marathondeka nä ndeto cia maheni marathondeka rä ä yo nä njä ra ä rethwo ya kå hota kå mahinyä rä ria na kå makiria na to mbunge andå a magathäti marahå rwo tondå ngä å ka haha rä nä ndaigua ndeto ikä heanwo cia må cemanio uma Nyeri na mbunge arä a mauma kå u mekå hå raga o andå a magathäti makiugaga nä maraheana ndeto itarä ciama atä thä inä wa Jubilee nä gwatå kane rä u mekugaga gå tirä handå gwatå kanä two ndirä handå twatå kanä te no niä hakwa mwenyewe å ngä njå ria nguga nä gwatå kane na watå kanu å no korwo nä mwega no korwo nä mwega watå kanu wothe ti wa gå geithania nä tarä u andå angä korwo megwatå kana tondå kå rä andå marauga tå geithanie na arä angä makauga ndetwo å guo mareretwo amwe Raila na Uhuru mareretwo amwe andå acio rä atä kå rä na njatå kano reke ngwete haha njuge atä rä å rä a niä ndä rona kwä njatå kano na ndä agä rä irwo nä gå kanwo reke nä tå kå ä tä na tondå ndä ra tå kä ria nä getha nä tå kå må rä ka å horo igie njatå kano ä yo ä kuona nä kä no njatå kano ä yo ndä rauga atä rä rä kä rä a kä ratå ma ndä mä gwete rä nä å ndå kå rerwo andå a magathäti nä o maratå ma ä korwo ä ku na kwaria ndeto itarä ciama ngakä uria atä rä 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 a Uhuru mekuonekana Mombasa mena Raila rä andå acio ona mataugä te å ndå hakwä må ndå rä å ngä marorora å guo nä å kuona andå aya nä metä kä rä te kå rutithania wä ra na mena itå mi iria mararuta cia kuga andå nä mageithanie nä mathondeke ndå gå na kä rä a kä ratå ma mende andå othe a bå rå ri rä macokanä rä re handå ha gå korwo makä rwa mwena å yå å ngä rä kå rä andå nao marauga ä ithuä tå tirenda å horo å rä a ithuä twä mwena å yå na wä ra nä må rute mwega andå acio nä rä u ngä å ka haha nderwo nä må ndå ahå rä ra thimå må ndå å gwä two må hä ndä anjä ra wathiä kå u ä ra atongoria acio mauma kå u må cemanio Nyeri na mauma andå a Central å mere atä mwana ndendagio rå nyeni å ndå wa kerä å mere atä matigeke å horo matikendie å rigithathi å rä a Esau endirie å rigithathi wake kå rä Jakubu nä å ndå wa thubu nä å ndå wa thubu wa ciätagwo atä minji thubu wa minji na ongorwo nä mekwenda kwendia å thamaki rä mendia rä matikae kuga atä andå a magathäti maramahå ra thengio må no makä ria ndä renda tå rä kä rä rie na mwecimi wa PMG na ndeto icio nä tondå ndeto iria irathiä na mbere naigua acimi aya makiuga nä marahorwo nä nyå cia mohoro gå tirä na å ndå marakä rå gamia å kä rä na å ma nä tondå agä korwo njatå kano nä iguä kangä te Rafael Tuju nä arega gå korwo agä tä kä ra kwä na tå maå ndå tå koretwo tå rä kuo no nä magå korwo magä twarä rä ria o enyewe å horo wa cukari no wakä igua gå kä rä o na å tiganu mwecimi wa nä akä hå ra å ndeto yo må konde å rona tarä kå media yerekeirio number one utiri kwakorwo kwi njatukano ya siasa na ya kiama tari in the history of the Republic of Kenya gwiciria njatukano iria yokire nene muno ya 1966 nigetha mundu gwitwo Jaramogi ehere Kanu a form KPU wanyita ni wega gwitikira ati handshake itamanagitwo properly njatukano ni gukorwo inene muno oyenyewe nä metikia moiga atiriri aya nio mararehe ki njatukano angikorwo nä må reheirwo njatukano rä må tigä cobu njatukano angikorwo nä må raadimiti aya nio mararehe ki njatukano tikuga atä gå tirä njatukano no mä rehete maruga nä ngathä ti yekate koguo nä admitted tu ngathä ti rä cio cienyewe rä wä ra wao nä å rä kå nä kuga å guo moigire na harä a mathiä marwa rä må koiga nä mekate nä marwa na kå rä a må raripoti maita maingä nä mbara ona rä mwe nä tå kinyä te handå ona haha tå karia
ngateta ngoiga ndirĩ ndaigua Uhuru Muigai wa Kenyatta acokeirio ũguo rudely na agacokerio nĩ members a Jubilee na tũgĩteta haha tũkiuga nĩkĩ gĩgũtũma mũthenya Varigici mũndũ ũthurĩtwo na tigiti wa Jubilee acokerie Uhuru Muigai wa Kenyatta ũguo nĩkoretwo ĩ concern ya ordinary person tukiuga gũtirĩ njatũkano tũririkane atĩ mũndũ kũrĩa gĩcagi nĩ ararakara mĩcemanio gũkĩario ĩkerekerio kĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩ kũrakinyĩte handũ kinya arĩa athure andũ magateta makiuga matirarĩrĩria Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩ andũ aitũ marerwa Central mũtirarĩrĩria Uhuru Muigai wa Kenyatta bara cioima Rift Valley ikihura Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũndũ wa corruption ri cikihura nĩ ũndũ wa gĩkĩ na gĩkĩ ri mĩario yoima kũu ya kũmwĩra atĩrĩrĩ mũratwĩra tũtigae gũthiĩ na mbere na siasa no tũmũiga gũtirĩ njatũkano atĩa my friend angĩkorwo nĩ mũkwanĩrĩra kĩharo kĩgima muge atĩ president aroigire gũtirĩ siasa nĩ tũgũthiĩ nacio na mbere na corruption nĩ yambĩrĩrio na baba wao ũkwenda gũtwĩra gũtirĩ nĩkĩ ndiroiga atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma problems icio ciũke kinya gũgakinya stage policy cia thirikari nĩ ciahũrwo wanyita gũgakinya pronouncement ya president rĩ constitutional pronouncement tondũ corruption ĩkĩrĩ thĩinĩ wa constitution rĩ na eradication rĩ aka pronounce ũguo akahũrwo bũrũri mũgima na mũtiraria mũgathiĩ okuo kĩharo mũkoiga atĩrĩrĩ ndĩambĩrĩrie na kũrĩa irutĩte mbere kwĩna division na ĩtarĩ solved right now twĩ handũ horu mũno nĩ tũgũcokereria twambe tũkinyĩrĩrie oro hau nĩ tondũ wa mahinda twambe tũkorwo tũgĩkinyĩrwo hanini mwĩroreri wa Kameme TV tũrathiĩ na mbere na nditimũrano mũthenya wa ũmũthĩ na tũrathiĩ na mbere na kwarĩria maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũhiũhia ciande gũkũ bũrũri-inĩ andĩki a mohoro kana nyũmba cia mohoro marĩa amwe arĩa marakĩerekerio mũgwĩ gũgĩtuĩka nĩ marakĩaria ndeto irakĩonania ta kĩama kĩa Jubilee gĩkĩrĩ na mbara na ũhoro wĩgiĩ ambunge ũkorwo makĩoneka nĩ marakĩoya ngũkũmia kũrĩa nyũmba ya icirĩro tũkwamba gũkorwo tũgĩkirio hanini nĩ tũracokeria kahinda gatarĩ coho tukaba cia mĩtambo